Wekinya theni wa studio ndwegi makoretwo makijuria Paris yeko tutumire namba yake no akire theni wa studio na tugikorwo tugikiambiriria na gwikorwo tukirikiria topic iria twari nayo muthi wa Monday last week but one anigetha andu aria matakihotire gukorwo makirumanira no horo ucio mwikorwo magikinyanira naguo na njira igwete. Paris Buthia abogeithie mwiroreri wa Njata TV. Mwiroreri we mwega. Thank you muno ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithu muthenya-ini wa umuthi. Ni ndakena ni gucoka nigetha tuthi na mbere na guthoma hamwe na kumenya uria tukwimenyerera miri itu na ngothi citu. Ni thengia muno Paris, andu makoretwo makijuria Paris kama mutwarire ku no ru ndirakimera ni ngumurehe umuthi twari to meet last week but one I know no gikorwo na tumaundu tutiganite no thengia tondu wa guka thiini wa studio na reke tukorwo tukirikiria uhoro wigi acne twaragia uhoro wa thundo iria cikoragwo thio wa mundu tukorwo tukirikiria topic yo nigetha tuingire hau hangi. Riu ri kindu gitagwo acne ni kirehagwo tugire ni kirehagwo ni maundu maingi. Wa mbere andu aingi meciragia thundo yothe thiini waku irehetwo ni acne. Acne nayo irehagwo ni kindu twitaga PP acne bacteria na gikuyu hatiriritwa riu na ikoragwo ciri bacteria no andu aingi ri monaga thundo kaumira meciragia hingo ciothe ni acne menayo no ndagire ti acne hingo ciothe imwe ni ikoragwo ri reaction no withambe na kindu giguthukire uge na reaction ti kuga wina acne no reke twariririe horo acne na ni weno ino irehagwo ni bacteria riu ria twikaga ri woka ri he kindu tu apply ga thiini wa skin either to apply heat rugari tucine bacteria icio kuma thiini cithire na nigetha also tucoke turute irema icio itigagwo ni undu wa kugia na na acne riu ikoragwo acne itiritagwo maita meri wa mbere urage bacteria icio irehete wa kere tucoke turute maremare mamau itigaga you know na tutitaga hotel na njira icio no uke twike kindu gitagwo peel which mean to apply a product igacina na igacoke karuta kira icio kana no tuhuthire laser na no tukuhe bado indo ungihuthira muci wathi muci ne ido ne like kindu gia kwa apply na ni cigathira koimana na cigathira fio na no ni gukuringana irehetwo niki kuri ingi cikoragwo no post manager ni waria kindu ningi kiuru ri cigacoka no nginya ningi tuguthomithie nginya mirire yaku ri uririaga atia nikio ri avoidaga na ni njui hau andu ni maragithoma uhoro wigie mirire miega gwatigira ati kindu kiri uraria tondu andu maugaga you are what you eat exactly nikio kiumagira na ni njui twarike ukorwo hau tugikirikiria mundu nda ugikorwo ukiri na kiuria na baithiru ya thimu ni 0701171717 twabe tuhinge uhoro wigie acne turuge nginya hau hangi ni uhoro wigie gwe scrub uthio kana gwe kumutho uthio iyo neo mukorwo mukihuthira products ta iriku ruri ogikorwo riu ungirora nyinyi nawe ri ndina matutire na mothiu mahanaine scrub ndikoragwo iri ya mundu wothe gu scrub muthenya riu kuri andu moyaga indo uga scrub o muthenya wokira rucini uga scrub niki uraruta o muthenya riu ri kuri andu makoro no thiu wina maguta kuri makoro no thiu mumu kuri makoro no thiu nomo mundu wina thiu mumu no scrub o muthenya no mundu ino thiwa magutari ara scrub ki umuthenya na dead skin hau ni ho andu amwe mahitagia ungi over scrub skin yaku ri ni guthukio thukagia handu ha kwagira tondu uraruta ngothi ino njega koguo ri no kuri ndungihuthira mucii of course ni twendagia maguta ma gu scrub no uke tuhuthire macini itagwo microdermabrasion ungikorwo wina skin nyumu fio na ndurahota kuruta kuri skin itagihota kuritika na scrub ugoka tugakuruta no ungikorwo wi mucii ri umuthi ni ndehire kindu turiaga breakfast getagwo oatmeal ne kuhingura nigetha riri no wahota gukorwo ukiaria na mwirori ndiramenya niki ureuga igwikira nyingi no nona nita ithondekagwo na ngano iria turiaga breakfast haya riu ino ri kana sukari wa brown ukoya sukari ugatukania na uki ni uki ni ndehire tu indo nigetha mwirori amenye niki angika na sukari ni makiu sukari ni moe bacoko koya ndimu kahihinya ugacoka ukoya maguta ta coconut oil kana olive maguta ukoya ugatukania mama kuruga ugatukania uka make paste wakari oya wihakio thiru thugue na mwire to thiu no andu mariganagirwo ni mwire muna twiciragio thiu no haha aso thiu to haha mwire wothe go ni ubataire ndakuhutia oguo ri ngaigua andu hau ni soft koguo no uthondeke confusion iyo u scrub kuma haha
mwiri wothe. Paris reke tucokera indo irio koragwo icio uga to mix ne tondu wa mundu agikorwo akihitũkwo na ni arenda gwitigirira ni anyita in every detail. Aya, brown sugar, sukari wa brown. Okay. Haya, oat, dio oat na gikucita gwatia. Uri mutura tuhuthagira guthondeka ucuru. Rucini, kasuru kaya tunyua rucini. Ucoke no ikiate no tukanye na maguta ma kuruga o mothe. No huthire ginya maya tuhuthagira oil ya kuruga. Ni ta olive oil, no kana ru coconut oil. Indo ta icio. O mix. Ucoke riu no ngikoro we oil skin ri, andu ha gwikira maguta ri wikire ndimu. Hau ni ho riu andu mahitagiria. Murata akwa gakwira atiriri, ni ndukanagia to maguta tutu na tutu na ugathi ugatukania. No kumbe we ni dry skin na we oil skin. Andu ha kwagira ri ugathukio. Paris he mundu uria ru oil skin ngimenya ati ade oily ngimenya ati ade dry hau no korwo gitutariria. Wa mbere no ke clinic citu tugikie machine tukwire no ngikondu ngihota ri rorothi waku wokira rucini ri ni ukoragwo haha ogwo iniuru-ini na ha forehead na ha ogwo hagicaina hena maguta uroneka ta wihakire maguta na ndugikira wokira na ndurehakite exactly ni kuga we oil skin. Ningi wokira rucini ri ni ukira gokaigwa nginya gwithwa uthi uraigwa we dry uraigwa uthi waku gunyagurite ni kuga we na dry skin. Na ke mundu wina normal skin ni kana kindu twita combination no akora na combination ya dry na oil skin. Okira kakaigwa guku gwiku muno haha ogwo hena maguta iyo ni combination. No mundu ukiraga ndaraigwe mumu na maguta ucio ni nomo. No na tuno wega muno kumenya skin yaku ni iriku, skin type yaku ni iriku. No gikondo ngihota kumenya ri uka tuguthimena ni tugukwira. At least no wakorwo gitutariria horo wege gwe scrub na he indo iria wagikorwo gitutariria na wauga skin ya mundu no react ni ndi ndageria gwe scrub na ndikana ni wakire expired kana ogekira too much. Ugikira ninge muingire nikyo njiraga andu ugikora ndurahota gwikari ukatukuonie na tukuonie nikyo ubataire by the way tondu rimwe wahota kuhuthira indo ucihuthire yes ni ciagigira mundu ungi no wahuthira uru hanini tu kindu kiu kingihe kana ugitige ngothi ni makiria moria kiagirire ningi handu ha guthondeka ni guthukia githuka. So sukari na kadimu kanini ogoro we mundu wina oil skin ogoro we mundu wina uthio mumori ugekira tumagu. Na hau mundu ni agikorwo agithoma maundu matiganite na riu Paris mundu agirwo no gukorwo ge scrub uthio waku kana guthugua uthio waku maita maigana na ndagika cigana. Ubataire guthugua uthio ndagika imwe tu timakiria ma hau tondu riu ngore athugua ni makiria ndagika imwe ndagika 2 ndagika 3 ndagika ndiki uraruta. Riu utumita masking ogikorwo ni ndagika na makiria ma ndagika icio ri gitige uthio-ini ndagika 10. Haya maita meri kwa wiki. Maita meri kwa wiki ni hagiriire kuruta dead skin. Ugu weka Monday ndugeke ringi nginya kindu Friday na ugikorwo wina normal skin ri o rimwe wiki. Na kuri kindu kingi andu makoragwo makihuthira ndiwe tondu nyumukire ataramu ndikiwe kana ni koragwo ikiruta wira ni ukoraga mundu ekirite taru avocado na to avocado maita maingi ona uguo natural agacoka agathie gekira mai mahiu bucket-ini agekunikiria na murengeti hau thiini ni rutaga wira etagwo steaming ni rutaga wira. What it does again ugi overuse ri ni guthukia uthio no ugika wega ri ni agiragia uthio rimwe wiki ri ugekira mai karai kana thufuria mai mahiu ukoya tauro mahiu fio marasi no na ningi no tuke very nikio juga gate ukona uhote guthie guthondeka ukaba guthie tondu riu ugikihitia ningi matha ni wikio thio hau. Haya riu mai maratheruka wikira bucket wacoka woya tahuru kana murengeti ugo waiga wehumbira ta ndagika 5 uria steam yo ikaga ri ita kindu twitaga unclogging the pores. Ungirora uthio-ini waku ni ukona ni ukona ta tumarimari matu ri ungiaga ku unclog ri maguta mau me hau uguo ri kana dead skin yo tureta ngothi yo nyumu ri ni cokaga ikahinga tumarimatu twitaga pores. Wona twahinga ri bacteria ni ciendete rugari mundu hau niho mundu anjagia kuona ni urage na kindu gitagwo thundo kana kindu twita black head and white head. To nyamu tugiti thundo no ni tuiru turaumira uguo kana twa white tumuceregerera ni tondu uthio waku ni urandidi ku unclog. Kwa hiyo ni njira njega ugiuka mucie no twike very careful tondu ona ningi no wicine na ningi menya kirio huthagira ungihuthira steam teyo no korwo ni huthagira product cina kindu kiria atana rugari ni ukona ningi ni guthukia uthio. Uguo ni very important gukorwo ukimenya nikio urahuthira after nikio huthagira before. Ini na ndrona wina bisa njega muno hau eyo ni njira njega after weka uguo ri haka mask thondeka avocado kana woi itumbĩ
wa itumbĩ ũrute kimururu gĩkĩ kĩa yellow gĩkĩ kando gĩkĩ kĩngĩ kĩhana ta maĩ woe wĩhake after go steam ũgĩtige hau ta ndagĩka 15 coke ũthambie na maĩ mararu ũgũkorwo hana thakana na avocado nĩ ciringi 10 tu na ngothi ya gwĩkagĩra no ririkana avocado ti njega ya mũndũ wĩna oily skin hau nĩho andũ mahĩtanagĩria you know tondũ he mũndũ ũgũthio we ahũthĩre ona yogurt mũndũ nĩ ahakaga yogurt not yogurt ĩrĩa flavored yogurt itarĩ flavored natural na rĩu no ngorwo gĩgĩcagiri natural yogurt tiwe gĩthondekagwo iria kana iria imatu ũkoyoka iria imatu no rĩrute wĩra ũkahaka no ũmĩhũthĩre ta mask nĩ rĩega biũ nĩ rĩtũmaga skin yaku ĩtuĩke soft no ndũkaige ndagĩka nyingĩ tondũ ningĩ ongorwo wĩna oily skin rĩ wamĩtiga ndagĩka nyingĩ rĩ it will do something to make overhydrating ningĩ ũgekĩra maguta maingĩ ũkanjia ningĩ kũgĩa na thĩna koguo balancing is key na kũmenya skin yaku nĩ ugo mundu arikia gwestim na gwestim aria marakinyitanira na ithwe ne kuingira kana ukekira mai bucket-ini matheru kumaraumia ndogo yo wacoko kaina mahau ukaigirira uthi waku na wacoko gakikunika na kindu ta murengeti kana tauru wa ndagika 15 ndagika 5 tu tondu riri mai mau ni mahiu muno no ndagika 5 tu ni iraiga no korwo ona ugicwete ugukira mo nginya ni awikinya handu igwe ndura breathe ni urenda kuma ndagika 5 tu ogo ni urenda guthingiri amba wehute fast urekio wambe hihie wega ucoke ru ningi ucoke ingithano no ndagika 5 ni nyona cire njiganu to ni mucie ndurenda gwika makiria ma hau na Paris kore mundu ukoragwo na ihenya arenda go steam no rat steam rushini ono githie wira kana hihi afternoon ugithi kindu ta shopping kana gwikondu na ugakora ndari na ndagika cia gukorwa gikira mask kino ya avocado kana guthondeka itumbĩ riu niki kingi mundu angihako thi warikia go steam riu ucio ri again nituko bado ni manyua vitamin muthi ni ngukite na kakindu kandu ta mundu tawe to ni njukira gatene muno ni wega muno mundu tocio ukoragwo hingo ciothe na ihenya ri akigure maguta amenya ni maguta mariko magirire ma kuhuthira o muthenya na ihenya ta riu muthi ndina maguta metagwo argan oil haha ogwo kindu ngikira na ihenya no thie na also gikurigiriria hari riua tondu vitamin E ni protectaga mundu kuhia ni riua at the same time vitamin ni undu wariri tariu ici ndina cio haha ri cina kindu gitagwo vitamin C cina kindu citagwo glutathione cina indo njega cia skin indo vitamin A E C wona wameria ri ni anjagia guthondeka ngothi kuma thiini na nja ongikorwo wi mundu wi busy muno na nduri na thaa cia gwika maundu maya no iyo ni thondekaga mwiri kuma na thiini jana ni natural na ni tondu wa mundu ngienda gukorwo akigura kanyamu kau kuri andu makoragwo me very sensitive na ngothi yao na mundu wendaga hindi ciothe akorwo ngothi yake ni njega gacuba kau mukoragwo mukiendia mbeca cigana ni gukuringana products ciumite all the way kuma 1,500 igathi all the way nginya 10,000 ugu ni gukuringana na muhuko waku na skin yaku ni kira need you know ndu koguo woka nikyo twamba tugaguthima tugagwikia macini-ini tukamenya skin yaku ni iriku tugeka test ru tukamenya weri product ici nicio cingikuagirira na ugatwe budget yaku tugakwira according to budget yaku nicio ungihuthira ona aya ni drona wena cucumber na turena mundu na cucumber haha ru cucumber no ndahire tondu riri ru ni waruta wira mwana itu munogu ni wathi hwaini maitho ukirire tene ni njukirite ndona ni njukirire tene muno drona maitho ni maibaibete kindu tugaga retaining water kana ugakorwo ni wona mundu ina dark circle haha na ta guthite coffee nyamu ino ni teithagia muno at the end of the day ri wainuka muciri hwaini ni wethamba tinya nyamu ino mislice into god na kahiyo ni tuongeka practically arafu ikare gitini relax sofa set ni kana urire-ini waku igirira kamwe haha na if possible abo make a freezer ogo wena freezer hehe ni njega kana mai ni mahehu fiu soke wigirire haha na kindu kingi ungika ogwo ri ona tea bags mashani warikia kuthira mashani tea bag iyo make a freezer kana fridge o hwaini warikia gwithamba ri igirira haha utige hau ndagika aho ti maitho thiini uhingite ritho uhinge ritho ucoke umigirire haha ogwo na makiria haha the wa ritho uria ikaga ri ina caffeine thiini wayo nayo no ri it has a lot of hydrating water na vitamins cigathie cikehutia dark circle yo cikehutia puffiness yo na cikarigiriria
ngothi yaku kwajia kugea na wrinkles kindu tuga migutha gutheri andu magiaga haha uguo ori urakura hu ni indo nyingi ungihuthira muci no gikorwo ningi nduri na tha cia gwika uguo ri he kindu twitaga eye serum kihana ta giki uguo uka arafu uria mundu ekaga ri o muthenya ukoya ugekira kanini ta kau uguo uka divide na maita mere ukajiki hari we ni wega kuonania rimwe tugeka ndemo mundu akamenya atiriri gokma wa camera person ese ukameja nĩratuna haya ukahutia uria kwagiriire ri nona haha gwi hinde-ini riri niho mundu ekiragwo uguo andu aingi ni mahitagia reke mwiroreria bio ni uguo okay andu aingi mahitagia mageka uguo magekira haha thi waritho riu wekira haha hinde-ini ri na nona uria ndireka ni kuhutia tu ti collab arafu ngoka riu hau uguo kidogo sorry riu no menya ndathukia no ukareka utigane nayo ithie ndugatindio gika uguo tondu weka uguo ri ni ugukura na ihenya ni erutaga hau yenye ni eguthi na ihindi riu ithie erute dark circle yo irigirerie kugia na migutha gutha ndathe yae icoke itume uhane mundu yang okay watuika lifted no kihuthire no mundu aikaraga taru ndina black eyes uria mundu akoragwo na indo njiru guku ukuhuthira gukaida kaigana tigetha cikoro cia thira I would say uhuthire muthenya ogowe mundu busy afu wona ni cia thira kindu ta mweri uguo ri waje kuthagira rimwe kana mere wiki okay rimwe kana mere wiki okay na Paris tondu kiriha hareke twambe tucokie ciuria oro igiri tu nigetha tukorwo tugithie na mbere he mundu urauga hai nungari na mugeni wito muthenya wa umuthi etagwo Triza ni ngoretwo ngihaka maguta uthio wakwa ma depression depression okay na ni ndirenda gutigana na njikare na ngothi yakwa ya kawaida na ndatiga kwihaka nyambagia gutunda uthio ni gukorwo na tumenya muthio kwihaka nyambagia gutunda uthio na kuma tuthundo ihana nyegerera uthio please ndeithia tondu ndirenda guikara na ngothi yakwa riu reke ekite risk yake ni twikite addicted to that ni menyerete na chemicals icio atigari akajia gutunda ure mundu ni ta detox hatire choice nginya twitua ugi atiriri ni ndanoga ni kuhuthira nyamu ici riu uri egwikari ni oke tumuhe kindu natural agi replace riu atige kahora ni tariri ni ta mundu ngiuga atige njohi ndungimwira atige njohi uri mwe no nginya umuthika hora ona kogu handu agwahuthagira maita meriri muthenya ri ambiaje kuhuthira rimwe muthenya skin yake thi menyerete gukorwo itararira na maguta mau nginya ria muico ri atige no ndungitiga rimwe opa ona tunda agathie na mbere tondu riri no guo skin ikumenyera no wona nje gutunda ningi agacokerera ri no wona ndariuma hatiri undu areka na ongiaka wetagwo Melissa naweza tumia nini kumaliza black spots kwa uso ni tukoretwo tukiaria uhoro ucio no black spot ri ni twendagia maguta marutaga makoragwo na kindu twitaga retinoid which is letine in a concentration manner ugekiro kuria wena black spot egathira ni twikaga treatment also shirutaga ukainuka wena 20% to 50% yumite no treatment icio ciendago gacika kindu ta 6 treatment rumaniriire no muci remember ria ndaugite hingo engi mundu no ahuthire ndimo ukoya ndimo no ukorwo very careful tondu ndimo no igucine although ne rutaga black marks ningi ungimehuthira uru no igucine uko mundu procedure ni kuhuthira ate ndimu kanini ukoya kadimu kanini uga squeeze gashiko karia kanini ka sukari ugacoka riu ukamioya ugana cotton kana ona ndimu yenye utinanie maita mere woe ndimu yo minyite uhake hare hena black spot umitige ndagika 5 ucoke uthambie thio reke tucokie kia mwisho nigetha tuthie uhoro ucio ungi mathaa maitu matutengeretie muno makiria ungerauga uria Paris kana ni moyaga insurance card gukorwo makiheana motungata mao unfortunately at the moment utiajetie kwa it's in the process ni tura apply no to treatment nyingi twekaga they call them cosmetic procedures ni mararehe githina no ni mararora moneka ni tukota kuya no at the moment utiroya insurance so anytime soon tondu tukorwo twiweta hindiria mukaka tiri ugatwira nigetha mundu ungi agikorwo agiteithike ungiakoria atiriri unafaa kupima sukari kiasi na asali kiasi gani
nä irio watu rea gå scrub nä gukuringana ongoro nä å thiå må theri rä ongoro nä å thiå må theri nä gä ciko kä rä a kä nene kä irio å gekä ra cukari kä mwe na ti serving spoon ya mwä rä wothe o ko må ndå areka mwä rä wothe serving spoon no gä korwo nä å thiå rä gä ciko kä irio kä rä a tå rä yaga nakä å coke woe gaciko karä a kanini ga cukari ndimå å coke å kä naguo rä woe gä ciko kä mwe gä a kå rä a aya ni wage korwo gikigwa giciko kimwe okay reke tuthie kuri uyu ungi etagwo Jerry akauga ena pimples uthio angihota gucireki ati uhoro uyu wa pimples ni uthumburaga andu na riu mahetia kuhe andu advice ira thundo to ndiramenya ni cia muthemba uriku iraguthumbura ri gukwira ati ni gucimina wi muciiri ni tondu nake mwenyewe ndaramenya atiriri thundu eno ri irehetwo ni tondu wa bacteria kana irehetwo ni diet tariu weekend ino ni ndirarire nyama muno na ndiraria kindu twitaga bacon na ndiraria matumbi ngiukira umuthiri ni nyonire ndina tuthundu tuiganona tu turehagwo ni protein ni over no ndu kogwo no wicirie wina acne nyaje gukwira uria gutirite acne yo muci na ti acne winayo no na nikio kogwo ni very important ongikona ni muthumburite kahinda karaya ri ni oke tumurore tumuhe good advice tondu hata kwanja gwitreat muci athukie nginya makiria handu ha kwagiri rugo ni wega makoro makiona mutaramu ni wega ukarora mutaramu wa ngothi nigetha agakwira atiri ona haha hatiri kindu uramakona ndi uramaka niki ndurarite ungitiga kuria gikiri ni kuri andu maria matumbio muthenya na kuri andu manyumaga irio muthenya sometimes icio ni itumaga ugethundu ugiakoria uria Paris etagwo Alice akauga uria Paris nacio sunburns ingiciruta atia thiini wothiu sunburn nacio ri sunburn iri kuingira uthio it's very hard to treat na nikio njiraga andu meke ati mahuthagire sunscreen riu ni ukitina kwa sunscreen umuthe ni tugia monia next time doka ni kwa umuthe ndikiuka na indo ciothe ndikiuka na clinic nima no riu sunscreen oyo njireria nene muno ya protect kuhia ni riua however ukikoni uhite already ni twikaga kindu gitagwo microdermabrasion tukaruta skin ino ya iguru iwe hite ni riua nigetha tukarifill skin yaku yo thiini ya kana ni twikaga also kindu gitagwo chemical peel ni twikaga kindu gitagwo laser ni kuri treatment kugwo ndagakue ngoro kuri treatment no mucie uria tugire kindu kiria kinene ni kuhuthira sunscreen na no uhakage ndimo o muthenya hwaini ukamihaka ukamitiga ndagika 5 ugathambia iyo ni teithagia ni thiaga yeruhite na nyanya nyanya etagwo kindu gitagwo na githungu lycopene na gikuyu ndio etagwo ata no etagwo lycopene haya utinie nyanya maita meri oe nyanya iyo oe neno haria tondu njua andu ingi mahiaga haha uthugue ke juice kiu uthugue ucoke ugitige hau ndagika 15 ndugwitikia gerio nae no ngari unji na kwendu makoragwo makiuga ati maguta ma na thidio kana ni uhoro wa ma maguta ma na thini mega no riri ungikorwo again we na we skin no tugire we menye taru maguta ma na thini mega muno ma mundu ina ngothi nyumu ni mateithagia hanini no uria mateithagia muno ri ni actually co prevent sun damage ni koragwo na 5% of sun protection no ningi mundu ina oily skin ningi no mamuthukire na tuthome kia mwisho ruike ni kia mwisho haino ngari tajuriria Paris uria mundu angithondeka magata ma mutwe ni muthondekaga macio magata ma mutwe riu na ku ni kuga ni arandifa kwamba guthi kuona ndagitari wake amenye niki arasikia however ni tuli maguta mundu tuheaga andu magucithondeka agikira muci no ucio ni ani ndiguthi kuona ndagitari wake uria nigetha general doctor nigetha amenye cirarehwo niki na riu tondu he mundu woria kiuria gia stretch marks na nio tuguthiaga yuma the next topic riu reke tuingire uhoro wa stretch marks wa mbere cirehagwo niki na tuguthie na ihenya no problem tondu mathaa maitu ndio na tutengeretie muno stretch marks ri maingi ciukaga ni undu wa riri skin ni yagucio tariu mundu riria mundu uria tunguhaga mara ni mutungu agacekeha mara ni wongerera weight ni wa lose skin yo yaku ni wagucia beyond haria bataire guthie ningi wa lose weight yacokanirira riki utigagwo na stress marks mundu ni ohanda after no menya wagia ndagucagio haya ugikorwo kuringana na kiria urahuthira wina ndari na ni ngwira andu kiria mabataire kuhuthira ri wana warikia kugia mwana ri mundu ni agia na stress marks so irehagwo maingi ni being overweight being overpulled being overstretched gothi kugucio now how do you treat gothi na ihenya muno mundu arigagiriria atia kwanza before treating urigagiriria atia kugia na stress marks
Kindu kia mbere ni hydration nyua mai kindu gia kere scrub the whole body andu mesiragia mwiri no uthio scrub the whole body namba ningio hydrate na maguta maria mega ni wekaga muno ni kuga maguta manathi ni mo number 1 mango prevent stretch marks maguta maria magi number 2 ni olive oil maguta maria magi number 3 argan oil you know anything that is very heavy on the skin ne teithagiriria riu kogwo wina ndari kuma rire wamenya wina nda ti ati yanjia kuonania wamenya ona anjia utanagia ungikona ni urabanga anjia kwihaka maguta macio ongo ni moko guku wihakage maguta ni andu ingi mehaka maguta uri muthenya wihake maguta maita meri muthenya itiritagwo atia ni tutiritaga again ni turi machine citiritaga stretch marks na also ni turi maguta tuhuthagira na no icio twikaga clinic mucie tiga kwihaka maguta kwaria mari na no tukuhe cream ungithi kwihaka mucie stretch marks is very hard to treat at home no na ndithiraga once you have stretch marks utekwa surgery ni ku reduce ona treatment ira twikaga ri dukana henyo ni mundu it reduces tikumina imina ni go reduce itige kuoneka mu cigathi cifendete o kahora igathi fendete ogo stigeni ka process duge ciria ti uguka muthenya umwe go thondeke na ni ciathira asa it's a process yes na per historia hau no akorwo gitwira maguta ma nathi go scrub mwiri olive oil na kwihaka maita meri muthenya ni very important na aborikie todo wona wa scrub gothi rimwe ni tariu ni scrubaga gothi yakwa rimwe wiki mwiri mugima because wona wa scrub ucoke hakage maguta o muthenya ri ni tumaga skin yaku ri igena kindu twitaga elasticity ni rahota kumove utakamufira ra move gicokanagirira no wona warekereria yumagare na igena gothi yumagarire ndura scrub umirute na ndura mihaka maguta inyitanaga ndirahota guthi the moment yathio na hanini uguo gucokerera ringi ni stretch marks na kwi ndu makoragwo makiuga ati horo wige maguta ma cocoa butter is very good korona uhote ndiminaga ni rigagiriria wagia stress marks no wagia reke nyambe mwirore kurigireria nikyo kindu kiria kia bata wagia stretch marks ni wamigia ni muria tungiguteithia naguo ni ku reduce minimize no stretch marks yo ate guthira wone ate ne yathira few it takes years it takes years eke andu manyite hau ma ono mundu ndakake mundu agia mwana ate arenda thire ate arenda mwana ake mina mwaka omwe stretch marks no cikorwo ithirite it takes time no ukire tuguthondeke tuguteithiriria no gikorwo treatment yureka ri it takes time ona no miaka 5 stretch marks itanathi it's a damage ugwa ngani gwa andu matamenyaga uria gwikaga ri he kindu gitagwo na giko ni mukunjohera epidermis and dermis rure skin yaku ikoragwo thukite ngothi no ya iguru ni thukite nginya ikaingira thiini nyamu icio rona ri ni ngothi ya thiini thukite ugo tikindu ati ungihaka haha tu ati kimine nigo ndirauga prevention ni njega geria muno kurigiriria kugia stress no wona wagia no uke na no tuguthondeke no it takes time cikigathira cio hau ni ndanyitwo na ni ndathoma kindu na baito ya thimu ni 0701171717 ungikorwo na kiuria oro giothe na ndona andu ni moritie ciuria nyingi na tutingihota gukorwo tugithoma ciothe to tutigetie o ndagika oro nini tu ni ukorwo kiana namba yaku umuthi hau ni muno tondu andu ingine makoretwo makiuga tuhe namba ya Paris ugo ni gukorwo tuhe namba yaku tugikirikiriria na he mundu uroria atiriri no ukorwo kihaka olive oil iyo thini guku maithona uthio we wothe uria mundu ethambaga handu ha kuhaka kindu ta glycerin ukihaka olive oil no we hake but again ni nditigagira muno kuhe mwiroreri advice gucoke muthukire ni nginya ukorwo ukimenya ngothi yaku ihana ati ugikorwo na ngothi nyumu olive oil no wihake kuma haha nginya thi no ugikorwo wi ngothi yo tuga ya maguta hanini no wihakire kanini muno tondu ningi wehaka maingire ni mahota gutuma ningi ume thundo handu ha gukwagirira ugia kauga atiriri arauria horo wegie stretch marks na arauga ati nie ndire ndakorwo ndi muno rutagwa ni stretching na gukorwo maybe we overweight na arauga ari nacio guku hips ni arauga ndari akorwo muno no mundu othe wetu hip hari haigo tumaumagira hanini haigo ndonaga no mundu onaga ke ni uratunguha kana ni uraceke nginya kiro imwe kuongerera no itume uge na stretch marks na maingi happen na Christmas andu Christmas makaria maka enjoy ndona
menya no ongerera tukiro tuiganona ugicoka no muri ugatigwa na ga stretch marks. Wow, Paris ndirerwo tukorwo tukirikireria na kia mwisho riu kiuria kia mwisho no korwo gitu promise ni ugucoka nigetha turekie gucokeria aria mari haha aria moria ciuria ciao na he mundu uroria atiriri murie uhoro wigi gukorwo kieja armpits ni turona ta hau armpits icio tuta black armpits by the way ni tondu wa riri uyu areja na kanyoi kana ageka kindu kiega reke ngikwire ni gwika waxing kana laser ukatugwike laser kana waxing no kanyoi higo ciothe weja ni ugutigwo na dark mark no ni tumirutaga na the best thing ni guka wike laser handu tondu laser ikagwo rimwe mweri na eventually wa meka ina years time ri jure icio igathira ndurani ndigucie. Okay, naiguo andu monaga kuoya Gillette ni njega ndiraga tondu is very hygienic kwenja ni very hygienic no unfortunately kwenja kuna kanyoi ri gutumaga ngothi igacenjia kala hau nikio rona itagwo discoloration hyperpigmentation the skin there it hyper ni undu wa rugari ndu weja wacoka ampito yaku no menyo makeup ogwo rugari ucio ri no causaga hyperpigmentation. Okay, ru araturia atiriri murie effects ya gushave na cream armpits na other parts guhuthira cream iyo haya it's a good one but you have to be very careful especially private parts tondu riu ri chemicals icio ci cream iyo ri no citumio gikindu tutaga UTI koguo again ni ungejuri advice yako korwo no uhote if you can afford laser or waxing is the best ukira na kanyoi. Okay, nereko the best dina igwa hau laser treatment which tuhuthagira machine kana waxing. Okay. Ugure waxing you know no na don't jigwa ni mahuthagira uki ugekira alafu kagura waxing kiria citagwo sheets ukahako kagucia ntondu iyo imunyaga kuba the roots no kanyoi ri ni gagutumaga laser ndigutigaga na marks waxing ndigutigaga na marks no kanyoi ni gatumaga skin ituke discolor na yo cream ni uroga ina chemicals na ina chemicals nyingi steroids sometimes kogo anything with chemical ni jugaga mundu ageria ugikona uhote rigeria kweherera ogwo the best thing ni waxing or laser. Na kia mwisho riu arauga dina acne ne rehetwo ni hormonal imbalance angihota guthondeka ateo etagwo Jessia Wira ana haria jugire ha vitamin ni oke tumuhe vitamin cia ku balance hormones ciake number 2 tucoke tumuhe product angihuthagira ciena retinoid nigetha ihote kumina bacteria icio. Paris tuhe namba yaku na kwi mundu urauga Paris next time ugacoka. Thank you muno na nigucoka no ngaria njita nigucoka na mukoro muharirie ciuria nigetha ngiuke ndicicokie riu wenda gutunyita ri nyinyi ndakuheana website itu na ngaheana Facebook itu nigetha riri tondu wathi hau ni uguthoma nginya umenye kuria turi nigetha ugitukore tugo twitagwo Timeless Medical Spa Kenya.com again Timeless Medical Spa Kenya.com Facebook tweet Timeless Medical Spa or you can even Instagram at Timeless Medical Spa. Ndugitwaga online